Hello, uhoro wa kumuthikiriria na murata wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witũ atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. No ririkane rutani ũrĩa twĩnaguo kiumia gĩkĩ, kũhorera thĩinĩ wa Ngai kana kĩhurũko thĩinĩ wa Ngai. Ũhoro ũcio nĩguo tũraria. Tũrambĩrĩirie ũhoro ũcio mũthenya wa ira na tũrona atĩ nĩ wega tũhorere thĩinĩ wa Ngai na tũkĩe na ũhoro wa kĩhurũko. Ririkana rwĩmbo rũrĩa tũinaga ndirikana rũinagwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩathamĩtie kanua ge gothe irameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩakinyu no niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ. Horera, horera, harĩ Jesũ. Horera, horera, harĩ Jesũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kũhorera thĩinĩ wa Ngai, kũhorera thĩinĩ wa Mwathani. Maandĩko nĩ marĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ kwaga gũtangĩka, ũhoro wĩgiĩ kwaga kũrwo nĩ thayũ, no kũhorera thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai. Ngai ombire mũndũ mũthenya wa ĩtandatũ, ũguo mũthenya wa mbere wa mũndũ warĩ wa kũhurũka na kũhorera thĩinĩ wa Ngai. Na ndiramenya andũ no morwo nĩ thayũ, andũ no mapanic mona mwaka nĩguo ũcio nĩ wathira, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mabangĩte gwĩka na kũhikia mwaka ũyũ, nĩguo ũcio wakinya gũthia na matihingĩtie. Na marigũ rĩu gũgũthiĩ atĩa? Andũ makagĩa na mĩtangĩko, ũrĩa andũ matangĩkaga, nĩ ndakinyia mĩaka igana, nĩ ndakinya atĩa, ndirĩ ndĩreka ũrĩa ndabangĩte gwĩka, ndariĩ hana. Ciana cia Ngai nĩ imenyaga atĩ mekaga o ũrĩa Ngai amahotithia gwĩka. He ũndũ nyendaga kwĩra Ngai, Mwathani no ndũngire harĩ ũngĩhotithia kũrũga. Niĩ ndingĩhota ona ingĩgeria. Na as long as nĩ ũramenya ndũra waste time, nĩ ũrabanga time yaku wega, nĩ ũreka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka, nĩwagĩrĩirwo nĩ kũhorera na kũgĩa na ũhoro wa kũhurũka thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ harĩ maandĩko mangenagia kũrĩa Isaia 30:15 njugaga hau, ĩyo nĩ formula ĩrĩa Ngai ahete ciana ciake ya kwambarario thĩinĩ wa mũtũrĩre. Augaga atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ekuga ũũ, na no uge ũrĩa mũtheru wa wĩkĩre rĩtwa rĩaku hau, njĩra ĩrĩa ingĩtũma mũhonoke no ya kwĩrira, okorwo nĩ ũkĩhĩtie na nĩ ũrawĩstaga time na maũndũ marĩa wĩkĩte ti ma ũguni, wĩrire na gũikara mũtegwĩtanga. Naguo hinya ũrĩa mũkagĩa naguo ũkoneka nĩ ũndũ wa gũikara mũhoreire na mwĩhokete, no macio mothe nĩ mũmaregete. Nĩguo Ngai araiga. Mũigire atĩrĩ, aca nĩ tũkũra twaicĩte mbarathi, nĩ ũndũ ũcio nĩ mũgakĩũra. Ningĩ mũkiuga atĩrĩ, tũkahaica mbarathi irĩ ihenya mũno tũre, nĩ ũndũ ũcio arĩa mamũteng'eragia magakorwo marĩ na ihenya mũno onao. Icio nĩ ciugo cia kwahũra. Ngai arera ciana ciake, niĩ ndĩrenda mũhorere. Na formula ya kũririti nani nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩhĩtie, ndũkĩmenya ũrĩa wĩkĩte yũke wĩrire. Mwathani nĩ ndĩramenya ndĩrawĩstire time, he ũndũ ndĩrarĩkĩka na ndineka, handũ ha gũkagĩra tene nĩgetha njĩtute wĩra ũrĩa ngĩkorwo ndĩrokagĩra thaa 3 thaa 4, macio nĩ mehia. Tondũ Ngai nĩ expectaga tũhũthĩre time itũ wega. Handũ ha kũhũthĩra time ngĩruta wĩra, niĩ wĩra wakwa ũrarĩ tu gũ-scroll na gwĩka maũndũ matarĩ na ũguni, time ndĩrawĩstaga. Mwathani macio nĩ mehia njohere. Angĩkorwo nĩ ũrona mwaka waku tũtanatuĩka productive, nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na wĩre Mwathani, nĩ ndĩraigua sorry nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩrekire, ndĩrapacioaga maũndũ matarĩ mau. Nĩkĩo maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, formula ya Ngai nĩ very simple. Njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma mũhonokio nĩ ĩrĩkũ? Kwĩrira na gũikara mũtegwĩtanga. Rĩu wĩrire na wĩre Ngai maũndũ marĩa ũkoretwo ũramenya nĩ wĩkĩte na matiriganĩte na kĩ na wendi wake. Ũcoke atĩrĩrĩ, naguo hinya-rĩ, ũgĩaga hinya ũhana ta mwana wa Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ũkoneka nĩ ũndũ wa gũikara ũhoreire na wĩhoke Ngai. Ngĩtwaria ũhoro wĩgiĩ kũhorera na kwĩhoka. Ũhorere, ndũgetange. Maũndũ mahana ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũhorera thĩinĩ wa Ngai. Nĩ ngũhorera tondũ wa rĩrĩ, na kũhorera gũtionekana gũtarĩ na wĩtĩkio. Tondũ nĩgetha ũhorere, no nginya ũmenye there is one in control. Nĩ ndiramenya next month gũkorwo kũhana atĩa kana next year gũkahana atĩa, no ndiramenya there is one in control. Nĩ ndiramenya goal ciakwa nĩ iraihĩrĩirie kuma harĩa ndatanyĩte igakorwo ikinyĩte, no nĩ ndiramenya atĩrĩrĩ, there is one in control. Ũhoro wĩgiĩ kũhorera na kwĩhoka Ngai, no
akamenya ati ni control ti maundu mothe magitan uria we ora expectaga matani tondu mibango ni mingi koragwo ngoro-ini cia andu niguo mandiko matwiraga no mubango wa Ngai niguo gacagira. My brother, my sister, ndiyo ni undu uriku ngikorwo gikugia no gigutaga kahinda gaka, ndiyo ni undu uriku rakwagithia thayu, no Ngai niaratwira tuhorere na tuikire thiini wa list iria yumanaga na kumumenya, tumenye he is in control. Tutihingitie maundu maria mothe turatanya kuhingia, no Ngai ari in control. Tutiachivete maundu maria mothe tureciria tukwachieve, no Ngai ari in control. Ugie na horo wa kwihorera, no make sure ati God is in control, kana ni kwihoka kuhorera na kwihoka. Iyo niyo formula iria tuheaga uhonokio ni iria tumaga tugie na hinya thiini wa muturire. Tugathi na mbere utani muthenya wa rucio. Aiko wina kiuria kana hihi undu ukienda kumenya, igua free namba cie hau. Ngai akurathime. Reke tuhoe. Tugucokeria ngatho Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai utatutiga, Ngai utari hindi ugatutirika, na tugucokeria ngatho ni undu wa gutwarira na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi, na waturirikania ati ni utuhete formula iria gituma tugie na hinya thiini wa miture itu, twage gwitanga na tuhorere na tukwihoke. Na ndirahoera ni undu wa my brother na my sister aria magikorwo matari na thayu, marora uria mwaka uhanite, haria makinyite, ni kuri maundu maingi muno mangitire gwika mwaka uyu, no marora haria mari makona ta mekuraihu muno. Kio yaku kiratwira atire tuikare tutegwitanga, tutigakinya handu tugie ati ni tugwiteithia, tondu effort ici cia gwiteithia ni igutwika cia tuhu. Tuteithie tumenye you are in control, na maundu maria marahanika thiini wa miturire itu ni maria ubangite makahanika, na gutiri undu rathie na mbere utari thiini wa mubango waku. Nikio ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwarira na gutumiriria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Thank you muno we urendorera Facebook, we urarumirira kuma YouTube. Ngai amurathime na amwike wega. Thank you nundu wa comment ciaku, ona gucia message na gatuika kirathimo kuri mundu ungi. Ona thank you nundu wa participation yaku. Ngai urathimaga andu aria maundu maria mekagirwo hitho-ini akuririkane, akurathime na kuihoro akuhorera na kumwihoka uri thiini wake. Titia thayo. Ngai akurathime na gwike wega, na ni thank you muno ndu wa gucia time yaku nani. Thank you muno, asante.